Thengi muno muno rwe ku TV ni tafadhali kwa wadhiruka ni geto mwagi wa munu. Kuniro shini rogi rwega tuwa shamani ya nagi hokamuru John Mone kwa wikwa diya na bere na jirajaga. Na ni dagi uka kuro tukiwerera hari akoro wakitikirera. Na guraga ni zeherera kana mo arikena shia uteti. Ni juka hakoro ra modumane mawe kuro mawe kutaidhia kie muturi. Na modumane mawe kutikirera tine mawe waka na ni mawe kutaidhia. Ni mawe hata kwekoria. Na tuwa tikirera tine tuwa kutaka roshio rwaku rwakoro rwega ukira ureya umuze kuhana. Tuka wene kuhuja dira hujia. Korea ini dah gatigi dan doa ya Korea aku kiroko, tuh gatigi dah turia doa. Akenu, doa togu, na doa mena diri. Namun tu nyawa mudi. Dah ikut rehana mungkin ini, utarai mono mungkin ini mono na, mudi turi ini karena turi kau corona, kah hidup gihaha. Agi shoka, mita boy ni korogi turia mau doa mena, mata tu, megi wajudia, megi wigi dia, doa mana dia wa na bere. Tuh doa kau kiri, lona kenyi kiri. Kia biar tu gaya dia, tu dijikan iya wenueu, na korogi tu aku mite ko. Abau dia ke hanya, moga saya beri nih ya. Iria mula di, nama diri kani ya, nweu, na Korea korang boleh mete. Nidak kau iria mula dari bahagia Korea TV. Kamal itu aja tak gua kamau, wa monyua. Nih CEO karena mula kami dari mana nwa kabuni itu tak gua Safari Investment. Korea tu korang gua, Korea mui nawaru iru naga teh gira mualki. Nega itu tuh korang tuh ika, karena tuh kita ideri ada gua, ina berena gua jodi dia. Ane kyo tu shoket tu gua komit abu ini regi. Eto dokumen tu irga ini tu korang tu tu kira nderi ana error eli Korea masinani. Nale itu rona nawa ega tuh gua kene gada tu korona hidale ya kuara nderi ana. Ha komit abu ini. Kaya shoki aga tu mohon ane gua kira gua ka. Leure. Anda nak dono kau ini ke? Atau juga ada modal modal yang kita guna? Atau orang kira kau akan udah ramu gini? Juga aku kena mugeni. Modul lima rata aku, mono mono. Atau amanya ni dia aku komit apa ini? Leri aja leka. Kita aku buat nama aku. Kita tu tapi tadi aku hanya ai. Na usok ke orang yang ayah hari itu berapa nuwe? Kena kuda umi dek. Kena kuda modul aku tu tidak. Bagi mono mural leri aku, wali kau TV. Jatuh kau jauh sekali mual jauh agak doni. Mwagi nisi ya manuwa asi biyo kuma korea ruiru na nimu irole liwoma wakiku TV. Kitomigi ya tukotu ya hatuki ita ni udo wako koro. Tukieda kumabula isi ado na kumarehe hamwe na ado asi biyo. Na pafali, tuwe joint na pafali na nigeza tuone better tomorrow ni todo wa udi wa nambere. Thank you. Bwana mwagi duta irole kwa? Nedu tawira wadudi mwana mwana wa ruiru. Kwa hivyo desi ya manuwa ruiru motorbike CBO kore ya ruiru haria bypass hivyo kahu utuone na netuwa kwa toki kawega muno tado ito nyitanite na adhirikari hamu na igithi ya adu adudhi kumarehe hamuwe na kumonia jirele ya agire ide ya thank you mwana mwagi toko sawa kurani kuturani kiyato mire mwenyitane tado adu ya adu adudhi hea adu mamadu kakiri ya ditoa ini mana adu moga ni toi, nanti tu aku naha hari, nanti aduh kita jangan mengharap makan ni toi. Hau lama, cakap kita hau. Kita perlu cakap kui buat nak kamau, wah monyua. Tahu ni nenek, ini, reuri. Kau dah kopi fari moyo kuo? Moyo kuo yang kau nak moyo. Waktu itu kopi fari kau muka kau. Dulu ni kata, oh, di sini mana radio datar ini, naik tuh dia gini kau muka kau dah kopi fari. Kopi fari ni tole program sih kanona. Program yang beli ni egi property. Ia ni korang egi ogoli nawe dia. Wa megoda. Na manyo banana ogo tu kole tu tu gika muagi. Kogo usio nego nekati ya program ili ato dhia nasio nabere kole ya wapafari. Na lele ya tuwele kagweshiri ya ndako kwa taile kikwerehena project tuweka mwena wakaji ya tu. Current trader isi kena project tuweka mwena wakita ya gira. Ile tu wapafari estate phase 1. Hau koro hena phase 1, phase 2 na phase 3. Ogeo kamwena waro waka dedero hena geture etami ados. Na programu hicho na nejuwe na otogoe shitale ya goko mwagi negeta erole lima diye na apere na gukemenya ule ya maage kego watera programu hiyo yake yake le ekorago edhaini wa investment tole atarani megi uigi dia kwena mwodo ina agiri 50 kwena mwodo ina agiri igana kwena mwodo ina agiri magana mele no doi agi hota kushigidi ya tia so netoka atoka makriete la investment opportunities kama natoka maguide toka matraini kule ya maage koro magi ka investment na nota gutuwa nyitanile nasi diyo ino ya aru ino todo adu zikaigi manyita na kalege matimenya agamago ikati luto kio natugia na guatane onegeza toko kama oni ya mwaluta agiri igiri heha adu mwogi meto wala mwogo lakia ya heki kudu mwogi koro mwogi ika na liu odoshi yoge tokorago
tukoragwo tugika ni uhoro wegie management ya table banking icio na ikundi tunyitithanagia andu ikundi tukamarehera programs ya go save na programs ya kuheana marooni na hario na ikundi inge bado registered cithia na mbere na program icio tugakorwo tukimathomithia na kumatraina ni atia mafati ukorwo makioperate meta ikundi na niki na ki na ki marabatarania nginya ki watho nigetha gukorwo memenyereire na megitirite mwaki hago ha properties ndwe utukaga andu aria maragia utwaragia na wigithia muno makiria hendo hena gatiri matithoire na hau matiaga muno atiri atiri dini wa wigithia muno makiria wa tiri na wa manyumba ri no tsari ni project cia na mwina cio kana ri rathi na mbere na mundu akenda kuoka kuigithia makiria muno wa properties ri munyita gukwatia wa mbere mwangi turia uwi mwena wa uigithia wa property niguo mwena uria tuga stable muno na noguo mwena uria still ukoragwo risk to ni ukibataranagia besha nyingi na andu mana tunywo uhoro wegie uigithia migunda-ini ugakora he mundu uthiete agorira mugunda ndaheirwo title kana nikungumanio augumanagio no koraga kana akienderio riera kana akienderio riera kana akienderio mugunda wina macira ungiuge akienderio thi wa thitima ungiakienderio bara na nikio rathi ugakora nyumba ikimomorwo na ngima akienderio nginya ruwi riu na ngima akienderio nginya ruwi no thi thaici tari program iria currently twinacio twina program iyo iretwo papari estate phase 1 phase 2 na phase 3 phase 1 ni yambiriri na ikuria mwena wa Kitengera akuwe na KCA University riu ni kuria proposed KCA University gukorwo giakwo toni mena mugunda kuo na hakuwe na KAG wahetuka KAG University ni hari akoragwo mwaki mwena ucio wa Gitengera kou ni kuo twina project iyo iretwo papari estate phase 1 ni yambiriri na icio ni broti actually tina getio cia 50/100 na cirathie na 580 cirathie na ngiri magana matano ma 80 koguo no twire mwiroreri angienda no akorwo akiaranĩria na ithuĩ twina project ĩngĩ ĩretwo Miadus ĩmwena wa Rwaka Rwaka handũ hetagwo Ndenderu handũ very prime tondũ nĩ ũrakora ta rĩu barabara ya Rwaka nĩ kũnenehio ĩranene ngĩthiĩ thaa ici yenda construction na broti iria twĩnacio kũu kana project ĩyo rĩ nĩ project nĩ gated community na ĩna broti irathiĩ na mirioni ithatũ na nuthu 3.5 million ona cio no cia 50/100 ũngĩũka mwena wa Kiambu kũndũ gwĩtagwo Mũgumo ni estate actually ĩkũrĩte mũno kũu nakuo twĩna broti actually cia 40/200 na icio ĩrathiĩ na 7.5 million koguo no program ciĩkuo njega program ĩyo ĩngĩ twĩnayo nĩ mwena wa Rũirũ Kamakis wahetũka Kamakis kũrigania na harĩa industrial park industrial park ĩrakwo mwena wa Eastern Bypass hau twĩna broti still cia 50/100 ci kilomita tu ithatũ kuma rami-inĩ na irathiĩ na 1.5 million koguo twĩna project ngũrani ũngĩũka Membley twĩna project twĩnayo to other than migunda nĩ tũkoragwo na nyũmba ciĩho twakĩte kana tũnyitanĩire na andũ tũgakorwo tũkĩenderia eroreri kana andũ arĩa marenda kũigithia Nĩ kaiga nĩ mahuta ndaigua kwanja kũndũ kũrĩa ũragweta rĩ nĩ kũndũ kũrahe andũ riri biũ mũndũ ũngĩanjĩria mũndũ rũmene kũrĩa akomaga kana kũrĩa umaga kĩroko kuma hau nĩ kĩrĩa twarithagia ĩndĩ nĩ tũgũtigĩra ndeto icio tũkehe Bwana Mwangi wa Gathoni kwanja ndaigua nĩ ĩretia mũno na mamu wao ngakena mũno kwanja ndaigua mũndũ ũretia na mamu wao rĩu rĩ atuĩra atĩrĩrĩ kũrĩa atwaria nduthi nĩ makoragwo na mbica njuna nĩ ngũkwĩrĩte ũguo na ti ũthĩ ũru tondũ nĩ njĩrĩga kuona handũ mũndũ wa nduthi erĩga kũgutha mũndũ thimũ ndarĩ wa hau acio angĩ marĩa mahu makĩmũbuata makĩmũnyita na makĩmũtwara borithi tondũ nĩwe ũgũthũkĩra ũgĩthũkĩria andũ rĩtwa anyway tũtiuma icio cia nĩ kũrĩa twagĩra twahutia maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩmũhutia rĩu nĩ ngwenda ũtuĩre atĩrĩrĩ mweciria atĩa mũnyitane Bwana Mwangi gĩtũmi gĩa kũnyitana nĩ gũkorwo challenge nyingĩ cia andũ a nduthi ikoragwo irĩ ũndũ mangĩhota gwĩcũbũ enyewe na maũndũ marĩa makoraga andũ a nduthi rĩ ũma kĩhonia kĩamo 100% kiumanaga onao tondũ wa mbere rĩrĩa mũtarĩ hamwe rĩ twambĩrĩirie kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ a nduthi gũtuĩke rĩtwa rĩao nĩ ithũku nĩkĩ wa mbere warĩkia kũmenya ũrĩa ũngĩhonia ũndũ ũguo nĩguo solution wethaga tũgĩikara thĩ tũrĩ andũ a nduthi ta andũ a CBO tũkĩona tũthiĩ inter pick point the CBO is that
ni andu manyitanire kuma pick point ino neri ange neri ange na undu uyu ndu yukitio ni andu othe tondu ti othe ega 95% ya andu andu thi makogo mari innocent but 5% ni ere uigwa moka guthukiria andu andu thi ari andu reka uti andu aga nema na yo njira ya kuhonia ni atiriri andu aya andu thi 95 ri mungimenya kiria kiuru ri mukieherie ona hau ni mukuhota kuhonia rito rianyu ona wira wanyu tondu ndeto aruta wira wa nduthi ni very risky umure wiho ni atiriri mundu wa nduthi ni mundu uria wihokagirwo kuma family tondu uyu ni watuma gas yathira we wi Nairobi wi kurio ri ureta mundu wa nduthi akurehere tugeikara thi tukiona ni wega tukotwe na solution ya mathina maya maitu tondu marareho ni andu 5% iji ni ukoraga kimaramari kiuma tu ogiukigituthukiria ritu na ithue tukiui uguo uria twagiirwo gwikane atiriri muici twaikarire thi tukiona ungienda kunyita muici kuthira muici mundu uyu wa nduthi aroka etuite ni mundu wa nduthi ona ni kuma na kuu oke arihe pick point na pick point ino for example marima ni marihagwo marima maya mararihwo ri mundu uyu tutinahota kumufeti tumenye oimite ku nikigia tumoime kurima no ithu tuta CBO tugeikara thi tukiona kihonia gitu no ithu yenyewe tungiirehera tukinyitana na ado athirikari OSPD OCS na sio gyo the together solution na itukoretwo twina ihinda iritu muno kuma encourage undu uria tureka kama kana kumahe information yo undu uria tureka tondu wa mbere ni gukoraga turahuria OSPD thathita cio tuku ni kuonekana muici muna ni twamunyita ati muthirikari wa munyita no ni ithu tweka ati no ni njira ya kurehe riri waragania na guthambia rito riri rito tondu oko he mundu wagiru gukorwo ehokekete ni mundu wa nduthi mundu wa nduthi ni uri uhuragira thimu gas yaku ni athira na irio ciaku ciuma riko immediately thi hana ujoere mutungi wa gas ukandehera no kurehere mundu mu mwana waku arwarari uka ujoere mwana waku wa thukuru undu warire hana mwana mundu ucio ni muru uguo 5% ni makoragwo magithukiria andu maritwa ta andu andu thi na ithu twarikia kumenya uguo ri tukiform that community based organization igiturehe hamwe na tukoretwo twina maundu maiganona tukoretwo tugiteithia taru kwina huge ya gukorwo ni twabatarania kila mundu akorwe na ki ena license insurance na indo iria ciothe irabatarikana ithu twita CBO tugeikara thi tukiuria atiri ni ki mundu wa nduthi arabatara nigetha akorwe bara tukiona ni wega na hau niho mwekire wega ta Gikuyu TV wa mbere njambe njokie ngatho tondu ni ngwirie haria mbere ndi mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndonie mundu gwitwo Kamau Munywa thiini wa akirehe kiria papari na ni mwenyewe namba yake ndarutire guku mitamboini na ndaruta guku mitamboini ri ni ndamuhureire by the way ona ndamuhureire atoimite thiini wa show ngimwira no nyende tuikare thi na twaranirie tukoretwo tukiaranirie nake na agatuonia njira ni ukite na akamit our members na agatuonia njira ya ku invest na gukorwo twi hamwe nake na guthu kwagiria muno tugiikara thi nake tugietha njira yore tungiteithia mundu wa nduthi na bemwe tukiona uhoro wa insurance mundu gwetu pafari let me use it pafari akioya ikinya akiigwa kiriro gitu akituwethera insurance cover ya ndu are andu thi tutariki tu right now last Monday hari andu mara qualify ile andu 29 andu 29 ACBO ni moire interim by Monday through pafali ni tuhotete kwe manage ithu enyewe na tukahota guthomithia anake aito anduthi na ario the method wa CBO CBO ni irateithia andu wa mbere na njira ino emwe basic project emwe twinayo ni tureda o mundu wa CBO wothe akorwa kiuma ukombori-ini aikare gwake na tunyitanite na pafali ni ithu tuona kioneki gitu haria turi haria turorete ndere riri hakoja huno rugu ni wahuthia ru haria gwendaga gwirire kwanja ni ukuigua ithu tuguo turaria mundu iguite ati riu ni ehe hau ati kuringaringirwo muraga tondu turorete kuringaringirwo tuthigetie nduko nini muno uso uigue kokokoko yes riu ni uigwite ati ni handu mweherio hau ha kuringaringirwo mutoro wa hanyu ri na muno makiria ni undu wa wira wa muthuri uyu ri acio ni ndeto ukungenia muno no riu ri ndenda tucokererie ri utwire ati riri uria kioneki kiu uria kirathugundwo na uria kirathii na mbere twacokereria
nawe bona kama uni kwenda ujiri atiriri eh na githungu tuga conventional ati nwe ya maudo ma uri atumenyerete gukoro ikudiria kana uri twethaga investors kana andu maguka hamwe meke kaundu ti hindi ciothe turathia kuri andu anduthi ni metigiritwo niguo tira atiriri gukiria ati ukiona riu ri ino aya ni andu ino ni wabere ni andu matiganirio na oho ni gikundi kana gikundi kia andu gitiganirio wabere kigitho kirathondeka mawira kingikorwo ni investment njega na kingikuria bururi niguo tira wa focusira hau niki twacokereria muno reke twambe tuikirie turathiĩ na mbere na tabarai kwĩ gwatherũka na tũroka ĩmwe kwĩ mwe kuma mũkawa-inĩ wa Stagas mwena wa Thika Road kwĩra gũkũ ũngĩkenda kũnyua gacai kana ndawa kwanja marathondeka mũno na kĩndũ kĩretwo ndawa gĩtũ gĩakwa ndaigua gĩkĩega no ũke mwena wa Thika Road no reke twambe tũikĩrie tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kega.